Nya mohonania wewe kaigotire kerema kenge ukagigokirie hinya kana gaku gokaga tide kado ciakwa ikagwa mwena uyu ngiri 10 noyo ngiri 10 no imagine tho ngiri 10 negatide konekara kaga igwo kogwa kugogaci hurunjania ciukite na njira imwe igacoka kuria na njira mugwanja na ikora ikiugaga magigi wanogwati Ngai no warahukaga kundu irira niki muratheka kai tara hujega kai gracias I've never seen it. mutiraigua kihujega kana nete Ai oro cero aki ciugo icio ndiraria ri gathonika cio icio itaragwa gatoka Shina punch. kai baru gathoni ngorwana te We rwekuo muno. ciugo icio cia kuroirerwo ri Ngai Shino ritu. na kara kaga igukugwithiria thu thu ngiri 10 zeno nimetaba ya Kameme FM. Thank you muno ni undu wa gucagura Kameme. Thank you ni undu wa kwenda Kameme. Thank you ni undu wa gututua ceceni namba imwe. Tugacokia ngatho cia mwanya tukehoka ati wena warahukite na wina thayo tondu thayo ucio niguo turakuhoera urotwikaiga iria ku muthenya wa umuthi gikwira karibu ya mwanya nigetoka Tonye wa Bogome na nigetwa Jeka hiyo kana itha wade to the best chairman in Eastern Central Kenya. Samumena we good itha wade tu yeah kwara tata odo tutikirigaine otire na oru na tugisemanagia mitandaoni mene ngikuonangaga ni ngoraga guoko ngikihangania na mutu noguo mundu tangina mitambo-ini muno ni nie twakuona awocuria githago kokire uyu mbica yaku ni atire ndirarigo aya ino huritwo ri ndio tabisa tuigana no ni makeire page yakwa ya Facebook ngiuga ngikari uguo iria waforete mundu umwe edwe kabisa ka hede ya 2022 mwe ngati ndaho ito bisa dorete na kore mahutini angade na mikefe yato kwero ati kuma kwerekana ni njagere tofio orani ngaine ndindekeire thu ciakwa cio ne igwete ciaku kana no irugamite gwecia ne hede cire hariria kong'auka ni king'auke tutire nda irugame ya deference na no murakehunjia Ngai no turahunjia na muthi no woneka kahe kundu murathi he aro riraguthũka chama no nginya kihanganie kamurathi ndo revival turathire dikuota twacemania na apostle okay tukarahe ciama Ngai ne turorete ta kanitha aha irari ora ukire muciriko arathimirwo muno na kana kirathimo kinene gitangitarika riu no mwana ti kirathimo we no mwana weri no mwana no riu tutuika tukumwita mwana ni mwana wa amin karathimirwo na ki arathimirwo ni arathimirwo arekire uguo twarikia ibada ajita keheri eta ukimemia okay aranjira chairman ndera twaranirie okay aidra kuma wega isa chairman no nginya respect every member kumaigana ni othe riu aranjira atiriri ndikirathimo rirathimirwo na kioi na nigukienda ugite ashirika tukihoere okay ndara compound ine ndirona kirori hau kirugamitio kiandikitwo Hane Saka exhauster ndio alikuwa kwera shirika atia agro kirathimo ta kiria kingi nekio na tutirarega ndiraingira kanitha ndirera shirika haria nja he kirathimo na niguo twika ariria ngari yoka ta kanitha ashirika amwe ni metagwo manyitirire handu mundu amigire guoko tairi ungeigirire injini-ini mukimihoere ungisaidi mira okay turuma nja na ashirika he mundu urahota kwenyitirira tikieru ni second hand kiumite wira kiragorirwo bara you know que cojo que queda
Tomora ni ndai ay. Na jirage wa ndari toko ni kana ko thutha. Ya ba cannot. Kuria kora toga biyo. Kwa jeru na ha thutha ni ko kiandikitwo wega. Keep distance. Ndora kuiria andu au. Heria kwa jasiko haria bypass. Siko kiandikitwo statement cia ucinurithia. Sijabeba asali. Reure. Ajira. Kimemia ajira wega. Chairman. Ngari no twahoera. Tiwega ikare haha. Rimwe amehoire mumiorotete. Turamiorota ko guo twi hau nja wa kanitha. Mutikwigire moko. No muorotire niguo. Aroga ne wega tumike road test. Tumitware kuria Naivasha safari rari. Twatuike spectators. Ni ndiracagurwo nie na Ngamini na muthuri wetagwo Mwalimu. Muthuri wetagwo Mwalimu arauga ndingethie. Twamuria niki. Arauga safari rari ona mundu ndathia kumenya no ratwarithia. Wira wakwa ni gutinda ngera tukari tugitengera kuu. Okay. Ona ama matinathie ni undu wa horo ucio. Okay. Ati wathi kurora ngari na ndamenya no rithi. Ona go edite tu. Ni ndirona ga njugi uguo. Tondu ni ndona ndatonya kirori-ini giki ri. Nguthio kwirorera tukari turia tungi tukirugaruga kuri. Oguo. I cannot. Ko matinathie. Twaingira wega. Okay. Twauga very nice. Ni ihinda riu ria guthie. Twakinya haria Kinungi. Kimemia rathaga breki haria thĩ ta mbeca. Aracirora goguo cieha. Cieha. Tũraringa bambu pa. Na ikiona ha thutha hakomaga ikanga. Nĩ ndĩraigua. Ngamiri akĩugĩrĩrie. Rĩu tũrakinya kũrĩa nĩ unconscious. Chama ndamenya kũrĩa rĩ. Kumbe Kimemia amepakire andũ karĩma igũrũ. Okay. Na amekira ndunga. Agekira ndunga ri. Reke roge. Chama ndakire haya thĩinĩ. Reke nyambe kuga eo. Kimemia nake njarauga eo. Irathikirete haria safari rari irateng'eragira. Reke ndo mambe kugĩrĩria eo. Niĩ driver safi nĩ ndĩrona. Kirori gĩ safi. Nĩ tũwaya tũrĩa tũkorwo movie-inĩ tũrona ngari ciahutithio guaya. Reke njugĩrĩrie. Reke nginya ndege yũke rĩu kũnirekondi. Harĩ Saka. Ndĩrokire namba 4 gũkĩrora list ya safari rari. Mũndũ abe gũthiĩra na kinyamũ kĩu. Mũndũ abe gũthiĩra harĩ Saka. I've never seen it. Kĩu ti kĩrathimo.